Na borehole ĩyo nĩ ndĩigua head teacher akisema ya mambo ya storage tank. Hii borehole iko na capacity na storage tank ya 50,000 liters. To irima tũrenja, tũrenja irima tucoke twake tower ya 18 meters gũthiĩ na igũrũ na itangi rĩa ũigana wa 50,000 cubic liters. Na maĩ acio nĩ maiganu ma kũnyuo nĩ primary, secondary, mathiĩ gĩcagi gitũ kũrĩa Ngomongo na matũra maya mothe marigicĩirie, nĩguo at least matũra maya wĩra wa maĩ ũkorwo nĩ wathira. Laboratory ĩno, ĩno laboratory it is the best currently in Kirinyaga Central and in Kenya. Na nĩ wega mũthiĩ mũmĩikie maitho nĩguo tafadhali andũ a ndũire na gĩtwe na matũra marĩa matũrigicĩirie mwambĩrĩrie kũrete ciana gũkũ. Gĩtwe Secondary ĩna ciana 162 na primary ĩna 583. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ĩna potential ya gũkorwo na nginya ciana 500. Na ũmenye o ũrĩa mwĩna ciana nyingĩ thukuru noguo mũgayagĩrwo geki nene. Next time na twarie na mwarimũ mũtikegwatia laboratory. Koguo science nĩ kũbĩtũka kũbĩtũ kũbĩtũka kũbĩtũka. Tũrete ciana gĩtwo secondary nĩguo improve na maũndũ ma mothe mwetia mũnene wa Wambũgũ ndaramwĩrĩra kĩndũ akakũhingia. Githĩ tiguo? O mũthenya nĩ ikereka rĩaguo. Ona Roma ndĩanakona mũthenya ũmwe. Twarĩkia laboratory immediately ndamũreta project ya borehole. Nja kũu nĩkuo thĩna wa maĩ ũrĩ. Rĩu nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kĩthima gĩkĩ, ũguo twenjerwo nĩ mwecimiwa, rĩu bau tũkũthera kũthera. Ona maĩ kaboke makorwo njoki iria tũnacio, ona ciana ibuana njoka nĩ ũrĩa maĩ kũrĩa mabana gĩko. Rĩu nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kĩthima gĩkĩ na nĩ twera Wambũgũ, bau tũgũtũria Wambũgũ bau tũkũmũcokia tano tena, ona enda kĩbaũ no tũkũmũcokia. Rĩu niĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twenjerwo kĩthima gĩkĩ, tondũ rĩu tũragĩra maĩ ona gũkũ ũguo na gũkũ kĩanda nĩ ikari rĩa ng'ombe. Ningĩ rĩu no tuge Wambũgũ yani nĩ atwĩka wega mũno, tondũ rĩu nĩ atwĩkĩrĩra maĩ. Rĩu taniĩ ona ngĩũka ndĩnethamba tondũ ndĩgũtabĩte maĩ, tondũ ona ng'ombe ona ĩtiuma nginya ona ĩngĩ. Koguo niĩ ona no njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Wambũgũ. Ona maĩ mekĩrwo marĩka tũtambĩrwo nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ gwitũ mĩ maĩ.